Nĩ kĩeha na maithori, arata na andũ a bamĩrĩ ya abitha wa borithi John Ogweno makĩmugĩra ũhoro thabarĩ-inĩ yake ya mũthia ya gũkũ thĩ. Abitha ũyũ wa borithi nĩ ũmwe wa arũme erĩ arĩa merĩkanaga moragirwo nĩ abitha Caroline Kangogo ũrĩa wĩkũĩirwo acokire akĩyũraga. Andũ a bamĩrĩ ya Ogweno morĩtie ũthuthuria ũtabanio na kinyi nĩguo kĩhoto kĩa mwana wao kĩoneke. Kutarajia kama tutapata kitu kama hii, lakini yote ni ya Mungu. Nimekuja kuchukua tuende tumzike, lakini ile pen ambayo tuko naye mwashia Mungu. Bwana ndugu yetu huyo wakati aliuliwa hatukumpata kwa hiyo mesi. Tulipata Ogweno ameshapelekwa, ashaingizwa huko ndani. Ogweno ũrĩa ũtigĩte mũtumia na ciana igĩrĩ acakaĩtwo ta mũndũ ũrarĩ mumandũ, mwendi bũrũri wake na mwĩrutĩri. The expectations were high because when somebody is 30 years old is the time that we are supposed to pick. So the death has robbed us Johnny at a time that he was picking up. Kama taa yetu imezimwa, ndio hiyo nini yetu ambayo tulikuwa tunatarajia. Ogweno hakuwa na shida na mtu. Sasa naomba justice tu. Ũndũ wa mwanya nĩ wĩyumĩririe hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ ya Kangogo ĩgũthiĩte kũgĩra indo ciake ceceni-inĩ ya borithi ya Naikuru, kũrĩa nokuo igongona rĩrĩ rĩa mahoya rĩkũhanĩkaga, na rĩrĩa matũnganire na bamĩrĩ ya Ogweno moya mweke ũcio kũhoya hamwe. Othe magĩthing'ĩrĩria bata wa maabitha a borithi gwethaga njĩra ingĩ cia gũtuithania ngarari matekũgera na ngero. Isiwe hii ndo njia ya kusuluhisha maneno kwa maskari. Ni kitu ya uchungu sana. Hasa kwa kijana mdogo kama Ogweno. The colleagues at work, the police officers, such incidents at least be minimized, because at least we should be sober enough, like in the old cases when people were sober enough. Kũringana na riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Ogweno, akuire kumana na nguraro ya mũtwe ya rithathi, kũrĩa mwĩrĩ wake ũtwarĩtwo kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Segre, Kabondo Kasipul, kaunti-inĩ ya Homa Bay, nĩ ũndũ wa igongona rĩa mathiko mũthĩ wa rũciũ. Vile ile risasi iliingia, iliharibu nini yake, iliharibu bongo. Ni kama watu walikuwa na nini, mtu ambaye alikuwa ametegea. Nakuo kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, mũciĩ kwa aciari a Kangogo, mĩhang'o ya kũharĩrĩria mathiko marĩa merĩgĩrĩirwo gũkahanĩka mũthĩ wa Juma no ĩrathiĩ na mbere, naguo ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Kangogo ũrarĩirio gũtabanio mũthĩ wa rũciũ thibitarĩ-inĩ wa Itĩni. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.